Mawoni na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩona. Nyingĩ no ũruge mwena wa Facebook Kameme TV Kenya ũtwamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe, na nyingĩ mwena wa YouTube nĩ Kameme TV, na nĩho ngũririkanagia no wĩrorere mahinda o mothe, na no wĩikĩrie mũrata kana mũndũ wanyu kana ũrĩa mũrutithanagia nake wĩra, nĩgetha onake agĩkorwo agĩthoma ũgĩthoma. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩna mũgeni ũgwĩtwo Alfred Mathu, na nyingĩ aragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo agĩtũtara maũndũ merĩ matatũ ma gwĩkorwo kana ũhoro wa financial, ũhoro wa mbia, na haha nĩho andũ aingĩ magĩkoragwo makĩũrĩra. Koguo tũgũkinyĩte ũhoro wa exit strategy. Kĩũndũ nĩ gĩũkaga ũgekora haceke kana atĩa? Nĩguo. Ii. Thengiũ mũno Wangari. Rĩu rĩ, Nĩguo, ehe. tũrĩ makinya nĩ mega mũno tũthiĩte wega. Yes. Na tũrĩ ũhoro wa exit strategy. Tondũ nĩ ũkaga gĩtaraire. No nĩ kwĩbanga ũkamenya maũndũ mathiaga magacenjia. Wega mũno. Harĩa ũrĩ ũmũthĩ to nginya ũgakorwo ho rũciũ. Ta makama. Maũndũ no macenjie na ũtukũ. Oh yes. Ona no ũkore kambuni ĩraranaga wega nĩ yahingwo nĩ thirikari. Nĩguo ma. Ũkorwo ũtarĩ wĩra. Twanona maũndũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, he kaũndũ kangĩ very Oh, very yes. important. Andũ aingĩ rĩ, matũraga ma postponaga. Hena maũndũ ũramenya nĩ ũbangĩte gwĩka mwaka ũyũ. Na mwaka ũyũ watarire, nĩ ũĩ wega mũno mwaka ũyũ wanjĩrĩirie mweri 1 wa January 2026. Na he maũndũ watanyĩte gwĩka. No andũ aingĩ makoragwo mandĩkĩte maũndũ macio nĩ ngameka. No matianjagĩrĩria, matũraga ma postpone. Ah, nĩ nganjia rũciũ, nĩ nganjia next month. Metagwo mbarĩ ya ngeka. Nĩ moĩ? Makorirwo matarĩ meka. Gũtirĩ ũndũ marĩ meka. He maũndũ ũkoretwo ũkĩbanga, Yes. no ndũranjĩrĩria. Na ũkoretwo wĩ hau ũgĩthiũrũrũkanga ũkĩheaga tũ excuse. Rũciũ, rũciũ, Mĩaka ĩno rũciũ ĩrathiĩ, ĩngĩ. gũtirĩ mĩaka ya gweterera. Ona ũkorwo mũhoi Ngai atĩa, gũtirĩ mwaka wa gweterera. Last year ngo wagarũra mĩaka 30, Nĩguo. rĩu wĩna 31. Ta makama. Next year wakorwo na 32. Ii. Time ĩrathiĩ kwehereire. Biũ. Na kwĩ mũthenya ũrĩkinya time ĩthire. Ũkorwo harĩa ũngĩkire maũndũ macio rĩ, rĩu ndũngĩka. Angĩkorwo Wangari for example nĩ mũirĩtu nĩ abangaga nĩ akenda kũgĩa mwana. Yes. Tiga kũbanga kũgĩa mwana mĩaka 60. No ũkorwo ũkĩbunja record. Kuma haha wagĩa na mĩaka 28 rĩ, gũthiĩ kinya Hau mĩaka nĩho. yaku 40 tuge maximum hau ũguo rĩ, Oh, yes. wĩbangĩre hau. Angĩkorwo nĩ wendaga ũkĩgĩra hau. Nĩguo. Tiga kuga atĩ nĩ ndĩrenda kwĩbanga nĩ ũndũ wa kũgĩa mwana na hĩndĩ ĩyo mĩaka 59. Nĩguo aingĩ No, moigaga. time nĩ ĩthirire, nĩ ũcereirwo. Nĩguo Rĩu no ma. adoptire. He maũndũ we mũthikĩrĩria ũkoretwo ũkĩbanga na mbeca ciaku nĩ ũkwenda gwĩka, Oh, no ũkoretwo yes. ũkĩ postpone. Yes. Ũndũ wa ũcio ũndũ very, very important. He kaũndũ kangĩ still ka mũndũ wa biacara tũrabatara twĩcirie mũno. Rĩrĩa ũkuma haha ũgĩthiĩ thabarĩ ta kũndũ ta Mombatha rĩ, Oh yes. nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ maũndũ marĩkũ ũrabatara kwĩbanga mahana uncertainties. Ngari no ĩgĩe na puncture. Ngari no ĩthire maguta. Ngari no ĩgũthane na ĩngĩ. Ĩno no ũkĩgũthwo. The same way thĩinĩ wa maica maya rĩ, kwĩna maũndũ mangĩhanĩka ũtabangĩire. Nĩma. Wa mbere, no ũrware. Kwĩna andũ thaa ici marĩ ICU. Nĩguo. No makĩanjia mwaka ũyũ marĩ na matanya mega ma mwaka ũyũ Mũno na mĩbango makĩria. mĩega. Ma nĩguo. No mũrimũ nĩ ũrokire. Oh, biũ. Maũndũ marĩa ũrerekeire rĩ, nĩ macenjia. Rĩu thaa ici ũraria ũhoro wa mbiru cia thibitarĩ. Ndakwĩra. For example, ndĩna mũrata wakwa ũmwe, mũrata wakwa hakuhĩ mũno. Thaa ici tũrarĩ nawe e India. Agĩkwo kĩndũ gĩtagwo bone marrow transplant. Oh. Mũndũ ũcio akorire nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno. Ekorire kaũndũ ata understand nake November, anjia kũrwara rwara ũguo, agĩthiĩ gũthima thima ũguo agakan, akorwo nĩ cancer. Mũndũ ũcio tondũ ena ciana ci thukuru rĩ, ena ciana ci university rĩ, kwĩna maũndũ marĩa arabangĩte gwĩka mwaka ũyũ rĩ, kuma rĩrĩa January yanjĩrĩirie rĩ, nginya thaa ici rĩ, e India. Ũguo maũndũ macio abangĩte gwĩka matirekwo. Marũgamĩte. And to make it worse, e India na mũtumia wake. Ui, Tondũ nĩ arata mũno maũndũ mũthuri ũcio na maingĩ. mũtumia, mũthuri ũcio na mũtumia wake nĩ arata mũno. Makarũgama. Matitiganaga. Rĩu ena mũthuri wake hau. Maũndũ make mothe gũkũ Kenya rĩ, marũgamĩte ceni. Nĩguo. Ĩyo nĩ risk ya mbere. Oh yes. Risk ya kerĩ rĩ, no ũtuĩke disabled. No wonje. Ii, Na kwenja mama. no ũke na njĩra igĩrĩ. No ũgĩe na accident, Oh, mũtino wa yes. barabara kana kĩndũ ta kĩu ũguo, Kama kana kama. ũrware. Na maũndũ marĩa ũratanyĩte gwĩka rĩ, no macenjio nĩ disability ĩyo. Hau wonjera, maũndũ marĩa wabangaga Nĩ no marũgama. marege kũbangĩka. Ũngĩtuĩka nĩ wonja. Nĩguo. Wa gatatũ, no ũkue. Nĩguo. Nĩũĩ Ngai aigire thiri ya gĩkuũ kĩa mũndũ, we no ũmenyaga mũthenya. Gũtirĩ ũĩ mũthenya, Tũtiũĩ. mathaa kana mahinda. Tũtiũĩ. No he mũndũ wĩ handũ thaa ici, Yes. ũkenete mũno, Ĩĩ. maũndũ make mothe no marathiĩ wega, na mbia na nyingĩ, Nĩguo. ena bamĩrĩ njega na thaka, na mũndũ ũcio no gũkorwo arakua ũmũthĩ. Tamaka. Kũrĩ mũndũ ũgakua rũciũ rũcinĩ, kũrĩ mũndũ ũgũkua weekend, Nĩguo. Kũrĩ mũndũ ũgakua next week. Ũ biũ. Twokĩra wĩra witũ no kwĩra Mwathani, nyongerera tu tũmatukũ. Nĩguo. Mwathani, he matukũ Ii, ndore ciana tũhoya- ici o na biũ. ndere ciana ici. No tondũ maũndũ maya no makĩhanĩkagĩra andũ magũkua, Oh, yes. kũrwara, kuonja, maũndũ macio rĩ, Ĩĩ. wĩbangĩte atĩa? Reke ngwĩte kaũndũ kamwe. Oh yes. He mũtumia mũrata wakwa na mũriũ wake nĩ mũrata wakwa hakuhĩ mũno. Mũtumia ũcio arakũrũra ritaya mĩaka ta 3 mĩthiru. Aritaya nĩ mĩaka 62 ũguo rĩ. Oh yes. Mũthenya ũmwe maumĩte kĩama haha Parkland Sports Club, ararwara Haiya. na atuĩka mũndũ wa gũ-collapse. Hĩ. Ateng'erio Aga Khan gũthiĩ kũrorwo oxygen level yake ĩ thĩ, blood pressure yake ĩ thĩ, cukari wĩ thĩ, mathĩna ũtara understand. Mũtumia ũcio araikarire ICU thikũ 1 2 3 91 days. Mũndũ Thikũ wa mĩrongo sawa. 91 ICU. Oh my. No ndĩrakora tondũ nĩ arangĩũkĩrire rĩ, na rĩu nĩ mwega, nĩ mũgacĩru rĩ, Ĩĩ. mbiru yake yarĩ 37 million. Atĩ atĩ. Ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 37 million. Rĩu rĩ, mũtumia ũcio aratwĩra, agatwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa arutaga wĩra rĩ, mĩaka ĩrĩa yothe arutire wĩra kũu rĩ, aheirwo milioni 12, na arutĩte wĩra mũno makĩria. Mũndũ ũkũheo milioni 12 rĩ, arutĩte wĩra mũno nĩguo. Nĩguo. No mbiru yake already rĩ, ĩ 37. Oh my goodness. Na rĩrĩa ũraheo milioni ici 12 rĩ, he Ĩĩ. maũndũ abataraga kũhingia haha na harĩa ũguo, Ũcio. ndacigĩte handũ atĩ ciothe ũguo. Akĩrwara rĩ, no kwa atigĩtie milioni ta 10. Mbeca ciothe irarĩo ciothe, nyũmba yake nĩ arendirie, mũriũ wake arendia ngari, Oh my. mwarĩ wake arendia ngari, andũ othe mathĩnio nĩ mũrimũ ũmwe. Na nĩkĩo tũrabatara kwĩbanga na njĩra ĩngĩ, ũkamenya atĩ Nĩguo. tondũ maũndũ maya nĩ mokaga, nĩ gũkaga ũtaraire rĩ, ingĩkorwo nĩ kaũndũ ta mũthemba ta ũyũ rĩ, nĩ atĩ ingĩhota kũ reduce pain yakwa, ndikae gũtuĩka ningĩ family yakwa nĩ yagethĩra andũ a kaũndũ kau Nĩguo. kamwe. Mũndũ wa biacara kana mũndũ wothe ũraruta wĩra nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro wa risk ta icio, o ũrĩa tugire. Ta rĩu ingĩthiĩ ngari-inĩ yaku ya ngari, nĩ njũĩ nama ndĩna ma nĩ gũkora spare tire. Nĩkĩ? By Tondũ the no way. ũgĩe na puncture. Nĩguo. Kũgũrũ kũu no kũhũre okorwo nĩ kwerũ, no Wĩĩ, kũhũre. ta Na nĩkĩo makama. ũrĩa ũkuĩte kũu nĩguo kũngĩtuĩka atĩ ngari yakwa nĩ yagĩa na puncture rĩ, Nĩ ndũngĩtĩra ngwamba thabarĩ, replace. no gũcenjia. Na he kaũndũ karĩa kangĩ ndĩ very sure, kũgũrũ kũrĩa ũkuĩte mbuti rĩ, nĩ size ĩmwe na marĩa me ngari-inĩ, tondũ no ũkorwo na kũgũrũ mbuti, no kũgũrũ gũkũ ũkuĩte mbuti nĩ kũnene gũkĩra marĩa me ngari-inĩ. Ĩĩ, kweli. Gũtingĩgũteithia. Ndũngĩhoteka Kana nĩ ndũgũkuata kũnini. kwa rori. Ĩĩ, na no gũkorwo kũnene kana nĩ kũnini, kũrabatara gũkorwo nĩ compatible na marĩa me ngari-inĩ. Nĩguo. Rĩu maica marĩa tũrabatara kwĩbanga namo rĩ, angĩkorwo kĩrĩ runda rĩ, ndũkĩbange maica ma mũndũ wa runda, webanga ta mũndũ wa rũirũ na wĩ runda. Hau hatigũtwarana. Atĩ wagĩa na ka emergency, mũndũ wa runda rĩngĩ ka emergency kangĩbatarire mirioni 1, we bangĩte na 200,000, Rĩu hau hena citiragũteithia. thĩna. Ũrathũkũma mũcara wa mirioni 1, no emergency yaku mĩhete 100,000. Na rĩngĩ emergency ya mũndũ wa kĩrathi kĩu kĩa mirioni 1 rĩ, Oh, yes. tu emergency twake nĩ twa 250,000, 300,000 ũguo, tondũ nĩũrathiĩ ũgakora mũndũ ũcio wakĩthũkũma mirioni 1 rĩ, nginya gathimũ karĩa agũraga rĩ, ka 250,000. No wathiĩ he mũndũ wa mũcara wa ngiri 20 rĩ, ka 30 rĩ, gathimũ gake to kamũrika mwizi ka 2,000 ka 3. Ũguo no nginya ũbange na njĩra ũramenya nĩ compatible na Harĩa maica marĩa ũreka atĩa, wĩbangĩte namo. Nĩguo. Thĩinĩ wa maũndũ ma finance, he kaũndũ kamwe ndĩkĩte kũmenya: mbeca ititĩaga mĩaka yaku, mbeca ititĩaga tribe yaku, mbeca ititĩaga wĩra ũrĩa ũrutaga. Oh yes. Mbeca itĩaga kĩndũ gĩtagwo structures. Na structure ya mbere nĩ budget. Structure ya kerĩ nĩ goal setting. Ũrauga atĩrĩ, maũndũ maya nĩmo ndĩrenda gwĩka mwaka ũyũ, na ũkamandĩka. Maũndũ maya nĩmo ndĩrenda ciana ciakwa ciĩke mwaka ũyũ, na mũkamandĩka. Mwaka ũyũ, maica maya, the next 5 years, maũndũ maya nĩmo bangĩte. Goal setting na mbeca gwĩtĩkĩria cikagera through budget, tondũ mũndũ organized ndetĩkagĩra gũspend mbeca citarĩ budget-inĩ. Oh yes. Ndetĩkagĩra. And it is for that reason arĩa moĩ maũndũ ma kĩu ta black tax, tondũ tũra support aciari rĩ, nĩ tũra support arĩa tũciaranĩrwo nao rĩ, kana andũ magũkoniĩ rĩ, nĩ wĩkagĩra kĩndũ gĩtagwo controls. Controls. Nĩguo. He kaũndũ kamwe ndonire. Mũndũ ũmwe mũrata wakwa rĩ, Oh, narĩ yes. mwarimũ rĩ, rĩrĩa andĩkirwo, tondũ nĩwe first born thĩinĩ wa family yao rĩ, oya mũcara wake wothe, athomithia arĩa nyina na arĩa the brothers and sisters, nĩwe amathomithirie. No amarĩkia kũmathomithagia, ũcio agathiĩ university, akarĩkia, akahika, akahikania. Ũcio ũngĩ akarĩkia, akahika, akahikania. We ũũ ndaramenya atĩrĩrĩ, time nĩ ĩrathira. Ekorereirie atĩrĩrĩ, athomithia aya othe, marĩkia, mahika na mahikania, we ndarĩ ahikania. Atĩ atĩa? E wiki na nĩwe wa mbere. Hi. Na rĩu thĩna wĩ hau nĩ atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ mbeca ciaku ciamathomithirie rĩ, Mogũcokagĩria ngatho mwaka wa mbere, no mũndũ ũcio tũrĩa haika Mahinda rĩ, maya mangĩ. Ĩĩ, mũndũ ũcio tũrĩa haika rĩ, nĩarĩ wĩ mũtumia ũtire okinĩra mũthuri waku atĩ nĩwe wathomithiririe. Aca. Mũtire ng'ano icio. Aca. Maũndũ maku nĩmekũriganĩra. Ona andũ manogaga. Ona andũ acio megũthama kũrĩa mũraikaraga hamwe, makagũra mũciĩ handũ hangĩ mũkorwo mwaraihanĩrĩria, na nĩ ũgũtigwo wĩ iki. Tamaka. Kĩndũ gĩtagwo black tax nĩ kĩbataraga controls. Wĩke ũkorwo na controls njega. Rĩrĩa ũthiaga na ndege rĩ, he kaũndũ kamwe the flight attendants meraga mũndũ very clearly. Ndege ĩngĩgĩa na gathĩna, put your own life jacket first. Nĩguo. Jacket tũheagwo cia gwĩkinga rĩ, cia kwĩmenyerera ndege ĩngĩgĩa na thĩna rĩ, wĩragwo wambe wĩkĩre yaku. Ndwĩragwo wambe wĩkĩre mwana waku kana wĩkĩre mũthuri waku kana We mamu waku, mwenyewe. wambaga gwĩkĩra yaku, tondũ ndũngĩhota gũteithia andũ ũteteithĩtie. Ũguo rĩrĩa weka maũndũ, ũraciria maũndũ ma mbeca rĩ, can you take care of yourself first? Wambe wĩrore. Ũngĩrũthia nyamũ rĩ, ta mĩrũthi rĩ, wĩra wa kũhĩta rĩ, nũ ũhĩtaga? Nĩ mũrũthi wa mũtumia. Nĩguo, the female nĩwe ĩhĩtaga. Ĩthwariga yoragwo rĩ, nũ ũrĩa mbere? Nĩ the male. Male. Nĩ the male. Nĩguo. Na tuĩhĩtie, ambaga kwĩrora. Nĩ ũhote gũteithia aya na kũma protect rĩ, amba wĩrore we mwenye na ũkũrora na kũrĩa. Wambe ũrĩe, ũkorwo na energy ya Nĩgetha kũ protect ũteithie arĩa ũrĩa. arĩa moragire thwariga tio mambaga kũrĩa mbere. Nĩguo. We no wambaga kũrĩa we the male, nĩ ũhote kũma protect. Oh yes. Rĩu nawe Wangari, rĩrĩa income yaku yaingĩra, tamba wĩke kaũndũ karĩa gagakũ protect rũciũ, nĩguo ũkahota kũ protect aya angĩ. By the way. No rĩu matithũthagiria mwena ũguo, Andũ matiũĩ. mambaga gũteithia aya angĩ. Ũgakora rĩrĩa mbeca ciaku cioka, wateithia andũ, we watigwo ũtarĩ na kĩndũ. Nĩguo. Next month cioka, wateithia andũ, watigwo ũtarĩ na kĩndũ. Watigwo oro ũguo. Mũthenya ũrĩa wa retirement ũrĩkinya rĩ, ũritae rĩ, nĩũĩ andũ acio othe wateithagia matikaririkana. Tamaka. Matikaririkana. Mũndũ nĩ mũndũ. Kwanja kwĩna mũthenya makũhũirwo ũgĩkorwo ũtarĩ, hau niho Mũthenya ũcio. matiriganagĩrwo, matiriganagĩrwo hau matũra mauga, "Ah, tigana na Wangari, Wangari ndagĩgũteithia." Tamakama. Ũtũrĩte ũteithĩtie mũndũ, Hĩndĩ no ĩyo. mũthenya ũmwe wakorwo ũtarĩ na kĩndũ, wakorwo ndũnamũteithia, hau niho atakariganĩrwo. Ona mĩaka 10 ĩgũka, "Ah, Wangari ndagĩgũteithia." Tamakama. "Ah, ona ũngĩmũhe ndangĩkũhe kĩndũ." Mariganagĩrwo kũrĩa guothe anamateithia. Etagwo andũ. Out of that ngathoma kaũndũ very important. Amba wĩrore we mwenyewe. Amba wĩrore we mwenyewe. Ona ĩkĩhĩa mwene nĩ otaga. Amba wĩrore we mwenyewe, nĩguo ũhote kũrora acio angĩ. No twambe ũrore arĩa atĩ Arabu ũkerora. nĩgetha ũcoke Nĩ nĩ wanyita? ona nĩ Na ũkũgũa. nĩkĩo tugire atĩrĩrĩ, income yaku yakinya akaunti-inĩ rĩ, the first thing wambaga gwĩka nĩ kweheria kiwango kĩa 25%, to kĩndũ kĩu gĩgakũrora we mwenyewe, ũga save na ũka invest. Wanyita? He mũndũ wĩtagwo Warren Buffett, ndiũ kana ũthomaga mũndũ mabuku ma mũndũ wĩtagwo Warren Buffett. Nĩ mũndũ ũrĩa atongu mũno thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ũtuĩkaga Warren Buffett arĩ among the top 10 arĩa atongu mũno thĩinĩ wa thĩ, among the top 10. Ũguo nĩ mũndũ mũtongu mũno. According to Warren Buffett, augaga atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũ spend matigari ma investment. Wetha kuga atĩ we should spend the balance of investment. Wathũkũma, o invest first, o spend the balance. Do you know, andũ aingĩ mamekaga The mũgarũ. opposite. Tamakama. The opposite. Rĩrĩa mũndũ eka maũndũ marĩa mangĩ magĩcunjĩ kĩnene, nĩguo kĩndũ rĩu nĩ arauga haiya baadaye. rĩu ici rĩ. Ah, nĩnga save, nĩnga invest baadaye. Mũndũ augaga mũcara waingĩra ũguo, andũ aingĩ mambaga kwanja the men twambaga gũcokeria ngatho. Kwanja the men nithuĩ twĩ most affected, twambaga gũcokeria ngatho. Wandikĩte kuga ladies makiuga nĩmecokeria ngatho ĩ. Tamakama. At least ladies mambaga gũthiĩ kũrĩha ciama, kũrĩha school fees cia ciana, kũrĩha tũrũni toki. Men twambaga gũcokeria ngatho. Tamakama. By the time ũraringwo nĩ reality, 50% ya mbeca iria ũrarĩ nacio rĩ, nĩ thiru. Nĩ thire, ndũnebanga. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ mweri ũcio ũngĩ ningĩ mbeca igoka, ũkanjia maũndũ marĩa Na na maroma. ndũramatiga. You need a turnaround, ũcenjie maica maku completely, ũcenjie completely. Oh, yes. Wanjie gwĩka maũndũ na mũtaratara mwega na mũbango mwega. Mbeca mbere ya cingĩre akaunti yaku, Oh yes. nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wandĩkĩte budget yaku. Mbeca ciakwa cioka mweri ũyũ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ndĩreka, ũkamandĩka. Mbeca ciaku ciaingĩra rĩ, ũhũthagĩra, ũrutaga mbeca ĩkĩhingia ũndũ ũrĩa ũrandĩkĩte, no ti maũndũ matarĩ in the budget. Oh yes. Tondũ ningĩ twamenyerire gwĩkaga maũndũ matarĩ budget-inĩ. Ũiguaga mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, atĩ niĩ hena tũbeca njetereire ĩ, na twaingĩra rĩ, gathiri gaku nĩ ngũkũrĩha. Nĩguo andũ aingĩ mamenyete nĩ njonaga gũkorera kaũndũ ta kau gwĩkwo nĩ mũndũ kaũndũ ta kau. Mbeca ciakwa cioka Wangari rĩ, nĩ ngũkũrĩha mbeca ciaku. Na mũcio wakwĩra tondũ ndĩna 50,000 iroka rĩ, na thirĩ waku no 5,000 rĩ, ciakinya ũguo nĩngamba gũkũrĩha. No ndimenya nĩkĩ mbeca, anga mbeca nĩ kuona kaũndũ demonic. Mbeca nĩ kuona kaũndũ demonic. Ũrauga budget nĩ yagĩrĩire tondũ Wĩna budget nĩ wandĩkĩte ĩ harĩa. Na nĩwamenya thĩinĩ wa budget hena mathirĩ ũrarĩha. Nĩguo. No ma mbeca kinya account, Nĩguo. ũkoragwo wĩka maũndũ marĩa opposite. Kĩndũ gĩtararĩ gĩtare budget-inĩ Nĩkĩo ũrambĩrĩria nĩkĩo nakĩo. ũrambĩrĩria nakĩo. Ah. But then wanjia gũcoka kũ-realize rĩ, It is mbeca nĩ too ithirire. late. Ũguo nĩguo andũ aingĩ matũraga. Nĩguo. Tũtirahota kwĩbanga. Thĩinĩ wa mĩbangĩre ya mbeca rĩ, gũkorwo na personality inya, four money personalities. Ya mbere. Harĩ thĩinĩ wa mbeca, kũbanga mbeca, tũkorwo na andũ mĩthemba ĩna. Mũndũ wa mbere etagwo spender, mũhũthĩri. Mũhũthĩri. Kũruta, kũruta. Mũhũthĩri akoragwo ahana goalkeeper. Wĩra wake no wa kũ receive na kũruta, kũ receive na gũikia, kũ receive na. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa lifestyle. Mbeca ciaingĩra account, nĩ category ya gwĩcokeria ngatho. Nĩ andũ arĩa marĩaga out. Mũndũ ũcio arangĩhota kũrĩa mũciĩ. Ona akĩonaga, ũkĩonaga mũico wa mweri, ta rĩu tũrorete mũico wa mweri rĩ, in the next one week, Java na KFC na kũrĩa kũihũrĩte ũũ, mĩkawa ĩrĩa kũihũrĩte ũũ, tondũ andũ matigĩkua irio. No twĩkire mweri 14, 15 next month, andũ othe makoragwo magĩkua irio. So spender rĩ, nĩ mũndũ wa now instant gratification. Endaga gwĩka maũndũ mothe thaa ici marĩa maramũkenia we mwenyewe. Ma Okorwo nĩ nĩguo. thimũ ĩramũrakaragia na nĩonete thimũ handũ hangĩ, no kũgũra agũraga, o ndendaga gwĩka mathabu mangĩ. O biũ. Mũndũ ũyũ rĩ, ndangĩhota gũ save 25%. Tamakama. Ona ũngĩmwĩka atĩ ndangĩhota gũ save 25%, tondũ lifestyle yake ĩ igũrũ mũno. Nĩ mũndũ wa kwenda kũrĩa out. O biũ. Friday mũndũ ũcio auma gwake onekaga Sunday, tondũ rĩu nĩ party, nĩ party time. Na nĩwe ũrarora andũ arĩa Ĩĩ, na angĩ mũndũ ũcio rĩ, gũkũ. nĩ andũ makaga makĩũragia atĩrĩrĩ, andũ mekũnyona hana atĩa ũguo rĩ, ndekĩra wigi ya 200,000 rĩ, andũ mekuona ta ndĩrandu wega. Ndonekana kari nĩngĩra gũkombora ũkomborete kana nĩ karũni rĩ, andũ mekũndunĩra cia ndĩrandu wega. Ndoneka salon ya Ashley's, mekũmenya I'm in top. Nĩguo ma. Nĩwanyita? Andũ acio nĩ a lifestyle. Oh yes. Category ya kerĩ nĩ andũ ngwĩria metagwo dreamers, mbarĩ ya ngeka, mbarĩ ya ngeka. Akindakira. Matũraga mabangaga no Tamakama. matihingagia. Matũraga mabangaga, matihingagia. Na nĩ aingĩ mũno ona mũtũrĩre-inĩ witũ. Matũrĩte mabangĩte maũndũ no gũtirĩ ũndũ marahingia, kana nĩ maũndũ ma biacara, kana nĩ maũndũ ma ciana, kana nĩ maũndũ ma planning, matũraga magwetaga no gũtirĩ ũndũ mareka. Mũndũ ũgwĩtwo dreamer rĩ, adifinagwo nĩ kĩndũ kĩmwe harĩ matanya maku ma mwaka ũyũ rĩ, ndũgũkorwo ũhingĩtie at least 50%. Tuge hena maũndũ 5 endaga gwaka mwaka ũyũ, gwĩka mwaka ũyũ. Dreamer mwaka ũgĩthira ndagakorwo ahingĩtie 50% ya maũndũ macio, akorwo e biũ no tũrũinwo, no kũina arĩ na tũrwĩmbo ake, the same song, Nĩ na ngwĩka. gũtirĩ akĩgwatia Nĩ atĩ ngeka. ĩhĩ, atĩ anga maguta nĩ mambatire mbei, ĩhĩ, anga politics cia Kenya itikoretwo ci njega, ĩhĩ, Economy. ndinongererwo mĩcara, economy, ndinaheo bonus, matũraga na tũ excuse. Ũguo ti ũndũ akahingia mũndũ ũcio. To the next person. Wa gatatũ nĩ ũrĩkũ? Etagwo saver. Ah. Saver nake rĩ, nĩ mũndũ mbeca cioka rĩ, ndahũthagĩra ciothe. Unfortunately, ici atigagia acigaga in the wrong environment. Ui. Tũbeca twake tũkoragwo tũkomete wega thĩinĩ wa account ya bengi. Tũhorerete wega tũbeca twake, tũbeca kũhorera. Ta imagine wĩna milioni ciaku igĩrĩ wa ngari, ihorerete thĩinĩ wa account ya Kama Equity, kama. kũhorera hau na itirĩ na inegene. Na ingĩ marĩ o Ikahorera. hau. Ĩĩ, wetia statement yaku mweri ũyũ rĩ, wĩna 2 million. Wetia after 3 months rĩ, no 2 million. Wetia after 1 year rĩ, no 2 million. Mbeca ciaku itirakũra no we nĩ ũrakũra. Mũico wa mwaka rĩ, ũgakorwo wĩ mwaka ũmwe ũnda, no mbeca igakorwo cirĩ harĩa ciarĩ. O ũrĩa Saver nĩ wambĩrĩirie. andũ arĩa makoragwo metigĩrĩte risks. Ona no aige mbeca rungu rwa mattress, acionage ci hau, ũguo noguo arenda kuona acione ci hau. Mũndũ ũcio ũrangĩhota kũ invest, tondũ harĩ we kũ invest nĩ risk. Nĩguo ma. Okorwo ndekuona mbeca ciake nĩ risk. Na andũ acio kĩrĩa tũmonaga kũrĩa tũkoragwo, tũmere nĩ tũraruta rĩ, mũno ũkaga tũkamatarĩria ũhoro wa kwĩbanga nĩ ũndũ wa retirement. Na warothia mwaka wa mĩaka ĩrĩa mũndũ ũcio enayo rĩ, na mĩaka ĩrĩa atigĩte nĩguo retire rĩ, ũkona rĩngĩ mũndũ ũcio atigĩtie mĩaka ta 10, ũkamwĩra, "Wangari, ĩ ngũra kũhingũra ka account gaka gagũteithia rĩrĩ kũ-invest nĩ ũndũ wa retirement." Na ka account gaka gekũra nĩ mĩaka 10, ũrĩ save ya 10,000, nĩguo ĩkinyia mĩaka yaku 60 rĩ, in the next 10 years rĩ, ũkaheo milioni ciaku 3. Na akona mathabu nĩ macio nĩ mega. Ĩĩ, nĩ mega macio. Ĩ angĩkorwo ngĩ save rĩngĩ 1.5 kana 1.6 rĩ, heo milioni 3 rĩ, mbeca icio ciakũra wega. Na mũndũ ũcio agasign na akanjia kũrĩha. The problem ya mũndũ ũcio nĩ atĩrĩrĩ, to mindset yake nĩ short term rĩ, endaga gũikara akĩonaga mbeca rĩ, mũndũ ũcio nĩguo mwanjia thabarĩ ya mĩaka 10, arĩtindaga gwaku wabici every 2 weeks, ũyũ nĩ okire gwĩtia enda kuona harĩa mbeca ikinyĩte. Gũcũthia gũcũthia. Enda gũtinda agĩcũthĩrĩria. Na nĩ ma. Ũramũtarĩria, ũramwĩra tũrathiĩ thabarĩ ya mĩaka 10, na rĩu wamũtaragĩria ũguo, ebange atĩrĩrĩ, no ũmũheage statement thutha wa mĩeri igana 6 ka mwaka tondũ thabarĩ ĩyo nĩ ndaiha ndaihu. Nĩguo. Ti thabarĩ ya mwaka ũmwe, nĩ ya mĩaka 10. Ũguo mũndũ ũcio no kĩmwe statement ya every 6 months ka every year rĩ, nĩ njega tondũ makinya marĩa marathiĩ nĩ maingaingĩ. No mũndũ ũyũ tondũ amenyerete gũtinda na bank balance rĩ, mũraikara ikara 2 weeks, aga wĩra wa kũruta Nairobi, agoka wabi gwaku. Ng'ania ĩ rĩu rĩ, ngwendaga ũndore balance. Ũkamwĩra ũragĩtiga waikia 10,000 nĩ gĩcenjetie na wiki 2. Ũcio nĩ saver. Ũcio nĩ saver. Na tũmandĩtũmagĩra hanene. Ũguo mũndũ maũndũ make mothe atũratigaga mbeca ciake bengi, wĩmenyerere mũno kũmũhe account ya mĩaka mĩingĩ. Tondũ ndekũhota. Oh, by the way. Ndekũhota. Discipline ndĩrĩa ũkoragwo nayo. Nĩ mũgũthumbũrana. Tondũ woya mbeca ciake mũciro account ĩgũthiĩ mĩaka 10 rĩ, na rĩtinda yagũka gwĩtia statement rĩ, mũndũ ũcio mũgũthiĩ mwaka ũmwe akorwo nĩ anogire, anjie gwĩtia mbeca. Ũcio wĩtagwo saver. Mũndũ wa mũico rĩ, Nĩguo tũkĩrĩkĩrĩria. Etagwo investor. Investor ndadefinagwo nĩ bank balance. Investors no kaingĩ makoragwo marĩ broke. Tondũ mbeca ciao ciothe ci wĩra. Gũtirĩ mbeca maigaga haha atĩ nyũmba kana under the mattress kana bengi. Mbeca cigagĩra account igĩthiĩ wĩra wa investment. Nĩ abangĩire. Mũndũ ũcio akorwo akĩrũthia maũndũ ma mĩaka 5, mĩaka 10, mĩaka 20. Ona ma school fees nĩ ekĩte. Mũndũ ũcio nĩ abangĩte ũhoro wa retirement yake. Mũndũ ũcio no ũthiĩ akona risk iria arona o mũthenya o mũthenya rĩ, nĩ acimanĩnjĩte akamenya ũmũthĩ ingĩrwara ndĩna ka medical insurance. Ingĩtuĩka ndagĩa na accident ndĩna ka personal accident. Mũndũ ũcio akorwo ebangĩte. Na mũndũ ũcio no akorwo na discipline ya kũ-invest minimum ya 25%. Every month. Na andũ acio in the future rĩ, makoragwo marĩ anini mũno makĩria. Tondũ tugire harĩ andũ 100 no 3 marahota kũ-invest. Aya angĩ matirĩ na discipline, aya angĩ matirĩ na mũtaratara, matirĩ na mũbango. Mbeca ciao cikara igĩtukanagio. No uge nĩ agũra ngari nĩ egũthiaga kũgũra nyũmba. Kana no uge nĩ agũra mũgũnda nĩ egũthiaga kũgũra ngari. Matũraga mbeca ciao cikĩte, matikoragwo na plan. No mũndũ investor na mũndũ serious na maũndũ make ma mbeca, andĩka maũndũ marĩa arenda gwĩka, ndaikaraga akĩrũgarũga gũcenjacenjia goal post, akorwo na discipline. Okorwo nĩ mbeca aiga account ĩno nĩ cia gũgathomithia mwana wake, ndangĩhutia tondũ ngari ĩrĩa magũrũ nĩ mora kana nĩ ĩrabatara gwĩkĩrwo magũrũ, magũrũ mararorwo nĩ another fund, no cia mwana ndekũhutia. Na mũndũ ũcio ũkĩnyua ngũmũkombera mbeca, akwĩre ngakũrĩha Wednesday thaa 5, Wednesday thaa 5 nĩ agakũhũrĩra thimũ, kwĩra ngari ũkora gwĩkĩrĩre bengi kana gwĩkĩrĩre M-Pesa, tondũ nĩ investor. Nĩguo ma. No category ici ingĩ ndakũgwetera rĩ, thimũ ciaku nĩ kũhoria makahoria, nĩ magablock thimũ. Ũguo rĩ, it's about personal financial discipline. Wow, thank you mũno makĩria. He ũmũthĩ nĩ maũndũ mega mũno na ndagĩka ĩmwe ciugo cia mũthia na andũ mangĩkũnyitũkia atĩa tondũ ndĩramenya andũ aingĩ nĩ megũgwetha. Nĩguo. Thank you mũno Wangari. Na mũthikĩrĩria ndakena mũno. We wakorwo ũcommitted time yaku nĩguo ũthome kaũndũ kamwe ka kaũndũ karĩa kangĩ. Ũhegaga nĩ ũndũ wa gũkorwo ũthikĩrĩria andũ ataaramu mũthenya ta wa ũmũthĩ. Sacrifice ĩyo wamĩke ũmũthĩ ndĩkũrĩra thĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũtarwo makĩria, niĩ ndĩ gũkũ Nairobi. No ũhũrĩre na thimũ yakwa 0722 307 353. Reke njokere 0722 307 353. Ũngĩhũra ũnjĩre thĩna waku no wa kwenda kũ-invest for retirement rĩ, nĩ ngũgũteithia kwĩbanga wega, ũmenye ũrĩa ũkwanja kũ-invest nĩ ũndũ wa retirement yaku. Angĩkorwo mathĩna maku nĩ ũndũ wa kwenda kũ-invest na ciana ciaku nĩ ũndũ wa gĩthomo rĩ, nĩ ngũgũteithia. Angĩkorwo thĩna waku nĩ ka medical insurance, nĩ ngũgũteithia. Angĩkorwo nĩ gakari ũrenda gekĩrwo insurance, nĩ ngũgũteithia. Okorwo nĩ emergency fund, nĩ ngũgũteithia. Maũndũ macio mothe rĩ ma financial planning rĩ, ũcio nĩguo ũgĩ wakwa. Na nĩ ngwenda kũmũteithia, ndũkae gũikara hau ũrĩagwo nĩ thĩna. Ndĩ haha na rĩngĩ gũteithirie. Hũrĩra thimũ twaranĩrie. Na ũngĩhũra thimũ njage kuoya ndũkamake, ndũmĩra ka message. Ũnjĩre njĩtagwo Wangari kana njĩtagwo Maina, hũrĩra twarie na nĩ ngũkũhũrĩra thimũ. Ngai amũrathime mũno na mũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Tũranjirie mwaka the other day, rĩu tũrorete mweri wa 5. We ũikarĩte hau na ndũrĩ ũndũ ũreka, matukũ no marathiĩ na no ũkanjanjwo at the end of the day. Tũtikwenda ũkaigua ruo rũingĩ mũno makĩria nĩ tondũ nĩ wagire kwĩbanga. Tũhũthĩre, hũthĩra ũgĩ witũ thaa ici nĩguo ũhote kũrũga bridge ũmwe na ũrĩa ũngĩ, ũgateithĩka mĩaka yakinya. Thank you so much. Thank you mũno makĩria nawe nĩ gũkinya gũkũ gwitũ na Ngai angĩenda no tũgũgwĩta o rĩngĩ. Thank you. Thank you mũno Wangari. Mwĩroreri wakwa nĩ mwĩhoko wakwa atĩ oguo ndainũkia maũndũ ma bata noguo onawe wagĩkorwo wĩna kĩondo kĩu gĩa gũgĩkorwo ũgĩthoma. Na to gũthoma nĩ gũthoma na kũrutithia, ti tũmenye kũiga gĩcunjĩ kĩu no ndũragĩka ũguo. Mwĩroreri ambĩrĩria ũmũthĩ nĩ tondũ rũciũ tũgũgĩkorwo rũkĩagĩrĩra ũngĩkĩaga kwambĩrĩria ũmũthĩ. Niĩ mũnjĩtaga Wangari wa Njenga, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tabarĩra yuma hũmũka gatũrũ ka wonjoria. Ĩtĩkĩra gũcemania hamwe naniĩ mathaa o ta maya thinacara nginya thaa 1 gwa Kameme. Mũgĩe na hwaĩ-inĩ mũthaka, Ngai amwende makĩria. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Do you know what's inside that prepackaged food? Those unhealthy ultra-processed foods high in sugar, salt or unhealthy fats can lead to diseases. According to the Ministry of Health, approximately 39% of all deaths in Kenya are as a result of non-communicable diseases such as obesity, diabetes, cancer, and high blood pressure. The foods and drinks we consume every day can affect our health more than we realize. Clear information on packages about what's in our food can help us have a healthy diet. From the Food Policy Coalition Kenya. Sustainable development doesn't start small. It demands scale, precision, relentless momentum. To move markets, serve millions, and never stand still. Kila mmoja na nafasi ya kujenga maisha bora. To travel further, faster, connecting opportunity across nations. Pamoja tunaweza. With impact that shapes institutions and prepare generations. Impact that builds cities, defines skylines, and stands the test of time. Impact that transforms land into abundance, into a greener future. Because sustainable development requires more than a vision. It requires a bank with the sustainable capacity to fund great ideas. That bank is Family Bank. Family Bank, imara pamoja. Family Bank, the preferred bank for biashara. That is why tuko imara pamoja.